Ĩte nĩ yarutĩte riboti cia gũkania mũingĩ matikagũre mũgũnda ũcio, no kũringana na thothaitĩ ĩyo thiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria mũgũnda ũcio nĩ wao na mena taitũ na marũa mothe ma gũkindĩra ũhoro ũcio. Nĩ ũmomori ũtaracagũra mũigana wa nyũmba, thogora wayo kana hihi ona mwene nũ, amu gũtirĩ nyũmba ĩratigwo ĩrũgamĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa ĩka 4200, na thutha wa thikũ 4 rĩu rĩtwa rĩa itũra rĩrĩ rĩa kaunti oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiaga na mbere ciothe irorete gũtharũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Athi River, Mavoko, kaunti ya Machakos, citagwo Njenga Wambui. Thengi mũno Njenga nĩ riboti ĩyo, nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo tũkũmenyithie marĩa mekumana na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa Mavoko. Kũngĩ nakuo arutwo 174 cukuru-inĩ wa Amabuko nĩ matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kisii kwamũkĩra ũrigitani gũgĩcirĩrio nĩ mathũkĩirwo nĩ irio iria mararĩte mũthenya wa Kiumia. Aciari nĩ marokete cukuru-inĩ ũyũ thutha wa kwamũkĩra riboti atĩ ciana ciao nĩ ciguthũkĩtio thibitarĩ. Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ aratarĩria. Gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Amabuko kũrĩa mĩhang'o ya mathomo yambĩtie gũcokereria thutha wa arutwo 174 gũtwarwo thibitarĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kisii kwamũkĩra ũrigitani gũkĩrĩkana mathũkĩirwo nĩ irio iria marĩte mũthenya wa Kiumia. Thaa 10 cia rũcinĩ nĩrĩo arutwo mambirie kuonania ndariri cia gũthũkĩrwo nĩ irio. The students were having issues of diarrhea and stomach ache after meal. Actually, it started at 4 a.m. Aciari nĩ mekinyĩtie cukuru o ũndũ ũmwe na mathibitarĩ-inĩ kũrĩa arutwo aya matwarĩtwo. Sasa na hii ni mmoja kwa wale wanafunzi walipata na shida. Sasa uzuri vile nilifika nikapata ameshatibitiwa hali. Nashukuru shule na management yake. Tumepata habari asubuhi ya kwamba watoto wamegonjeka hapa kwa shule, tumekuja tumeshuhudia. Nginyagia rĩu arutwo 120 nĩ mamũkĩrĩte ũrigitani na magacoka irathi. But I'm happy that our medical team moved in so swiftly and they have contained actually the situation. Some of the students have already received medication and they are back to school and they are on with learning. A few of them are still admitted, but from here again we are moving around to see and check on their status. Ũthuthuria nĩ ũrekwo nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Arutwo a kothi cia ũrigitani thĩinĩ wa University wa Kenyatta marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa gwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa thibitarĩ wa university ĩyo wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Nĩ gũkoretwo na njikaikanio gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa university na thibitarĩ makĩria thutha wa arutwo kũimwo rũtha rwa kũbundithĩria mathomo ma ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ no arutwo 100 marĩtĩkagĩrio ũhoro ũrĩa ũrehete ũhoreru, ona gũtuĩka atongoria a arutwo maugĩte namba ĩno nĩ nini mũno na marenda arutwo othe arĩa marathomera kothi cia ũrigitani metĩkĩrio gũthiĩ gũthomera kuo. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Bathi ya University wa Kenyatta ikinyire thibitarĩ-inĩ mũnene wa university ĩno ĩkuĩte arutwo a kothi cia ũrigitani thutha wa thibitarĩ ũyũ kũheo marũa ma gwĩtĩkĩria arutwo aya kwĩbundithĩria mathomo ma ũrigitani kuo. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Nyangala uma wa mwanya kuona nduma wa njukanĩrĩro ĩndũ wa kũrĩmĩra ngwatanĩro gatagatĩ ka thibitarĩ ũyũ ũrĩa wathugundirwo nĩ university. Ona thiũ cia arutwo ciuma na ũkengu thutha wa gũkinyithia magũrũ mao thibitarĩ-inĩ ũyũ kũrĩa arutwo 100 marĩceraga gũthoma mahinda kwa mahinda. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ Professor Olive Mugenda na mũrũgamĩrĩri wa university Professor Paul Wainaina nĩ magĩire na mweke wa kũgeithania na kwĩranĩra kũrutithania wĩra. Ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ nĩ kwambĩrĩria twambĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Arutwo aitũ nĩ marĩũkaga na nĩ marĩthomithagio. Mahetwo rũtha student 100 no tũkũgeria kuona ũrĩa aingĩ mangĩũka nĩgetha magĩe na experience. Na twagĩa na mũthenya mwega na students yake nĩ akenu na ithuĩ tũrĩ akenu na ndagĩtarĩ aitũ na ndagĩtarĩ a KU nĩ mekũruta wĩra hamwe nĩgetha students mateithĩke. We have reached a very positive conclusion And the students will be accessing the hospital facilities, the equipment. Ona gũkĩhana ũguo, atongoria a arutwo arĩa makoretwo magĩtindĩka arutwo metĩkĩrio gũthomagĩra KUTRRH matiganĩire na itua rĩa arutwo 100 tu gwĩtĩkĩrio, makiuga marenda arutwo othe a mathomo ma ũrigitani maheo mĩeke mĩigananu ya kwamũkĩra mathomo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Hatuwezi kuwa tumepewa nafasi ya kuja hapa alafu hospitali nayo inatuambia ya kwamba ni wanafunzi 100 peke yao ambao wanaweza kusoma hapa. Hiyo kama wasimamizi wa wanafunzi tumekataa katakata. Kwa sababu darasa moja la wanafunzi katika shule ya medicine imepita wanafunzi 100. Tutachaguaje ni nani ataenda na ni nani atabaki? Profesa Mugenda augite no arutwo aria makinyanĩirie ikĩro cia gũthomera thibitarĩ wa level 6 marĩtĩkagĩrio rĩrĩa aya angĩ megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma ikĩro ingĩ. No nĩ kũrĩ ciumia gũthiĩ level 3 na level 4 tũrekorwo tarĩu nĩ ũhoro wa primary care, kudeliver ciana, stomach ache, maũndũ macio ma everyday. No mũhaka ndagĩtarĩ aitũ mathomere thibitarĩ ici nyinyi. No gũkũ nakuo kũrĩ maũndũ megũthoma twĩ referral. Ona arĩa matahetwo accreditation onao tũmacarĩrie. Ta rĩu nursing nĩ mekwenda accreditation na andũ a pharmacy nĩ mekwenda. Tũgĩa na Professor Wainaina nĩ tũkũruta wĩra nĩgetha onao maheo accreditation na maingie gũka. Ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi augĩte thirikari nĩyo ĩgatuithania thibitarĩ ĩrĩ rungu rwao rĩrĩ university ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria icokerio ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ. Thirikari nĩ ĩrĩ make decision in their wisdom, no rĩu nĩ tũ focus na gũ train students. The hospital belongs to the government of Kenya. The university belongs to the government of Kenya. And as you see us here, we are just servants, servant leaders. Kulingana na petition ambayo tulipeleka pale parliament, ni hii academic block irudishwe katika Kenyatta University. Ya pili, ownership ya hospitali hii irudishwe katika KU Kenyatta University. Arutwo arĩa marĩamũkagĩra mathomo ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa KUTRRH megũkorwo na mweke wa mwanya wa kwamũkĩra gĩthomo kĩa igũrũ hamwe na kũhũthĩra macini cia kĩrĩu iria itonekaga mathibitarĩ-inĩ mangĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nuthu ya mbeca iria ciũnganagio ta igoti gũkũ bũrũri-inĩ ithiaga kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũhoro nĩ kũringana na minista wa ũtungata kũrĩ mũingĩ Moses Kuria, akiuga aruti wĩra a thirikari 900,000 moyaga mũcara na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa igoti rĩrĩa rĩothe rĩũnganagio. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra matamu ma wathani wa ministry ya ũtungata kũrĩ mũingĩ kuma kũrĩ minista wa ũngania kana ũiganania na ũndũire Aisha Jumwa, Kuria augĩte ministry yake ndĩkũgonderera harĩ kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa yathĩrĩirwo. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Riboti ya rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ ya mwaka wa 2022 mwaka wa 2023 yonanĩtie atĩ bũrũri ũnganĩte ciringi tiririoni 2.1, ũndũ ũrĩa minista wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria augĩte nuthu ya mbeca ici ithiaga kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Our recurrent expenditure stands at around 52% of our tax ordinary revenue. That means that half of our money that we collect through taxes is spent by 900,000 people. Kuria augĩte aruti wĩra a thirikari 900,000 o mũruti wĩra akoragwo ebokeirwo gũtungata a Kenya 60, na ũndũ wa kũmakania nĩ kuona atĩ aruti wĩra aya nĩo mathiaga na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca iria icokaga kũgaĩrwo a Kenya mirioni 51. They are the ones who make decisions to spend, and they are the ones who consume 52% of our ordinary revenue. My question is that a fair system? Akĩheana kĩoneki gĩake minista ũyũ augĩte aruti a wĩra ministry-inĩ ĩno nĩo mebokagwo kaingĩ wabici-inĩ cia mũingĩ nĩguo gũtungata, akiuga ebotorete gũtigĩrĩra atĩ arĩbi a magoti nĩ mona bata wa mbeca ciao kumana na ũtungata ũrĩa marĩbĩagwo. We have got 900,000 public servants in this country, and these public servants they are supposed to deliver service to 55 million Kenyans. That means we have got roughly around 60 Kenyans that depend on each of us as public servants. Ona gũkĩrĩ ũguo, minista ũyũ nĩ abete mũkana maobitha a thirikari arĩa magondereire wĩra-inĩ wao, akiuga arĩbunguraga wabici ciothe gũtigĩrĩra wĩra nĩ ũrarutwo, na to gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi wabici-inĩ nene, amu nĩ nginya thirikari-inĩ cia matũũra. Being in public service is a very big privilege and honor that needs to be reciprocated by people who are enjoying that privilege and deliver more than a job to people who are paying taxes, 52% of taxes that are consumed by these 900,000 people. We really, truly, truly, truly owe the people of this country much, much more. Ũhoro ũyũ ũtemanĩtio hĩndĩ ya Minister Moses Kuria akĩiyũkia wabici njerũ kuma kũrĩ Minister wa ũiganania na ũndũire Aisha Jumwa. Akĩiyũkia ministry ya ũtungata kũrĩ mũingĩ, Minister Moses Kuria augĩte atĩ muoroto nĩ gũtigĩrĩra atĩ aruti wĩra nĩ matungatĩra a Kenya ta ũrĩa kũbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Harambee House, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Tũgacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ, tũgaba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, tũracokereria na riboti makĩria. Nĩ twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Ene mĩgũnda ĩrĩa yahutirio waki-inĩ wa barabara ya Western Bypass kuma mwena wa Gĩtarũ gũikũrũka ũguo nginya mwena wa Rwaka maugĩte matirĩ marĩhwo mbeca cia mĩgũnda ĩrĩa marutire mĩaka 2 kĩrũmanĩrĩrio. Maugĩte makoretwo magĩthiũrũrũka wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari no matikoretwo magĩteithĩka. Makĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro kuma Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki, aikaria maugĩte barabara ĩno nĩ yakirwo na ĩkĩrĩka no matirĩ marĩhwo. Ene mĩgũnda ĩrĩa yahutirio waki-inĩ wa barabara ĩrĩa yumĩte Gĩtarũ gũthiĩ Rwaka maumĩrĩte barabara-inĩ magĩtetio nĩ kĩrĩa marauga nĩ thirĩ wao wĩna thirikari wa mbeca iria mabatiĩ kũrĩhwo thutha wa mĩgũnda yao kũhũthĩka waki-inĩ wa barabara. China magĩũka makĩmomora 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 nginya kwao, magĩtonya gwitũ mũgũnda, matonya gwitũ mũgũnda ngĩthi kũrithio mbĩrĩra 7 mĩgũnda. Niĩ rĩ, niĩ ndĩrenda ndĩhwo rĩrĩ mbeca ciakwa, tondũ ona iratathi rĩrĩa rĩa kũrĩhwo mbeca nĩ ndanetwo na ndirĩ ndona ona ndururu. Niĩ ngwenda ndĩhwo mbeca ciakwa. Na kuma hĩndĩ ĩyo twamaheire namba cia bengi matũme mbeca nĩ kĩndũ ta mĩaka 2, na rĩu tũtũrĩte twetereire, na indo citũ nĩ ciathũkirio, ta niĩ indo ciakwa ciathũkirio nyingĩ mũno. Marauga kwa ihinda rĩa mĩaka 2 makoretwo magĩethana na atongoria na gũkinyia mateta mao wabici-inĩ cia thirikari mategũteithĩka. Tũgatwara Kenha marũa 3, nĩ tũtwarĩte marũa gwa county commissioner, nĩ tũtwarĩte marũa kwa MP, na nĩ tũratwarĩte marũa ona kinyagia kwa DCC. Twathiĩ kwa NLC matũcokagia gwa Kenha, twathiĩ gwa Kenha magatũcokia gwa transport atĩ tianengere mbeca, na barabara nĩ yarĩkire rĩu nĩ kuma yarĩka nĩ mĩaka 2. Marenda marĩhwo na thogora wa mĩgũnda wa mwaka ũyũ nĩguo mahote kwĩyaka na gũkũria mĩgũnda yao kuma harĩa mahatĩkirwo barabara yakwo. Hĩndĩ ĩyo mwĩkĩte valuation ĩ thaa ici ĩ kũringana na current price ya hĩndĩ ĩyo ya thaa ici ĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthiĩte igũrũ, tondũ mũndũ ndangĩhota gũcoka kwĩyaka ũndũ ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo twasainire maratathi mau marĩ between 2019 and 2020, but now you can see we are going to 2024. Ĩyo nĩ mĩaka ĩrathiĩ 5. Ũrĩa twekĩirwo acquisition valuation ĩrĩa yekirwo mwaka ũcio na thaa ici ndĩngĩtwarana. Barabara ĩno yakirwo na kũrĩka no na thengia ya ene mĩgũnda kwaga kũrĩhwo, mũcoro wayo ũgĩcenjio kũrĩa ahũthĩri a kũndũ kũmwe no matetagio nĩ kwaga njĩra cia kuma na kũingĩra matũũra-inĩ mao. Ona gũtuĩka waki wa barabara ĩno nĩ warĩkire mĩaka 2 mĩthiru, ene mĩgũnda kũrĩa barabara ĩno yahĩtũkĩire matirĩ marĩhwo ngarama ya mĩgũnda yao, na rĩu marendekithia kũrĩhwo nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũkũbi, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengi mũno Charles nĩ riboti ĩyo. President William Ruto nĩ orĩtie aigithia a bũrũri wa China kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, akĩranĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkũmanyita guoko mũbango-inĩ wa ũigithia. President Ruto erĩte onjoria a China moe mweke wa kũigithia honge-inĩ cia maĩ na nginya waki wa manyũmba na hinya ũrĩa tũhũthagĩra. Arĩtie ihinda icera kĩganda-inĩ kĩmwe bũrũri-inĩ wa China kũrĩa Kenya ĩkanĩrĩire ngirimiti na China ĩrĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia mĩbango ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. We don't take for granted that over the last 60 years we have built a very solid relationship at every stage, improving it and making it better. And my coming to China this time round is a confirmation of our commitment to elevate this relationship for the mutual benefit of Kenya and China. Twacokereria na kumana na mathaa, twacokereria nigetha twikire gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini magiũka mamũkĩrwo na cihanda thaa 3 tuma hamwe na Wangari wa Macharia harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie thĩinĩ wa Itugĩ.